Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kairuni Stadium, Mara, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, kũrĩa kanini na kanene othe mekwĩyumĩrĩtie gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa, magĩtongorio nĩ gavana wa kaunti ĩno Mũthomi Njuki. Na kuona bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩhũrana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ngwatanĩro gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, magĩtanya kũhukia njohi na ndawa cia kũrebia kaimana, kuona nĩ ikoretwo igĩcokia bũrũri na thutha. Ngwatanĩro ĩrĩa rĩu ĩciarĩte matunda, amu nĩ ĩcũngĩrĩirie kũhingwo kwa irabu nyingĩ, kĩmwe gĩacio arĩ kirabu kĩnene kaunti-inĩ ĩno ya Tharaka Nithi. Tumefanya kumaliza pombe katika Tharaka Nithi county is bearing fruits. Hiyo ndio sababu unaona wananchi hapa leo wametulia. Ulikuwa unakaa kidogo unaona waanza kuchomoka moja kwa moja. Mĩario-inĩ yake gavana Mũthomi Njuki nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari yake nĩ kũnyitanĩra na honge cia wathani harĩ kũhukia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩyo, gũkũ akĩgathĩrĩria makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ komishona wa kaunti ĩyo Wesley Koech. Na nafuraha leo kwamba tumefanya sherehe na sijaona mtu hata moja ambaye anaonekana kuwa amelemewa na pombe, na hivyo ni kuonyesha kwamba tumefanya progress. Na kuona niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana, Mũthomi Njuki oho nĩ agathĩrĩirie wĩrutĩri wa arigitani wĩra-inĩ wao kaunti-inĩ na guothe bũrũri-inĩ harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ. Putting health care for our people first before anything else. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.